Dawa ni wa wendo na ndi mutarani na ndana na kambuni itagwo Couples Organization where I happen to be the founder of Couples Organization oro hodere mwandiki wa mafuku mwandiki wa mafuku ma uria tungi rugamia hiko citu na gutheremia relationships koguo twihana getha tuike gutarana na guteithania uria tungituika guthii na mbere thabari-ini ino. All right. Thank you. Mimi ni Naomi Sweet Hati Wandegwa, mume wa ujana wangu ninayempenda. Pendo lake thabiti behind the camera. Nashukuru Mungu aliyetuleta pamoja. Tanashati wangu wewe, nakupenda sana Sweet Hati Wandegwa. Wow, beautiful. Naomi tugeithie. Thank muno wahu. Yes. Ndakena ndu wa gukorwo guku mitambo-ini ya Kameme ka muingi na ni ndu aria matanjui tagwo Njeri Naomi Wandegwa na nihonokete na ni ngenagio ni maundu megie wendo na nikio ndi haha. I am a marriage enthusiast. Yes. Kana maundu megie wendo na kihiko ni makoragwo mena kanya kanene muno ngoro-ini yakwa na ni ngenagio ni andu mendaine na andu maikarite na thayo toria Ngai endaga. Good. Ndakena ni gukorwo na inyue haha na witagwo Naomi Tani citagwo Naomi. Tambĩrĩrie haha Dr. Kenyash umuthi tukwenda kwariria uhoro wĩgie mihaka thiini wa wendo na haria hakinyaga andu makamiagarara no kwa njira nguhi muno twambe turore hihi ni mihaka iriku ino ikoragwo ri thiini wa wendo nigetha gukinye handu andu ni mamikiruka niguo Kenya bie na kuga nigetha twari uhoro wa mihaka hena cio turabatara kwiyuria na kiuria kia mbere ni atiriri mihaka ino ri turamikira niki ni tondu gutiri hindi ungikorwo wikira kindu na ndwe gitumi kia undu ucio uratuma wike ni tondu waki uguo no nginya tukorwo tukihota gucokia kiuria kiu mihaka ino ri turamikira ni undu waki na mihaka ino twamikira ri ni mihaka tukuhota kumirumirira ni tondu mihaka ni ta gukorwo ukiuga nginya ni urenda gwikira kugia na githungu twitaga space urenda kugia na space so space ino ri uramibatara yake ni tondu waki na njuge ati tukeria uhoro wa gwikira mihaka thiini wa wendo thiini wa ihiko undu wa mbere twaguo ni kumenya ni atiriri ndukiraga mihaka nigetha upusha away your partner no wikiraga mihaka nigetha utuike wa kumenyerera we as a person. Yes. Wikiraga mihaka nigetha utuike wa kumenyerera nigetha ugikinya handu hanika ugitihio ri ni hau urenda kwirigiriria wereka kindu gitagwo prevention. Koguo mihaka ino nduramikira nigetha utindike mundu uyu nanja kana utuike wa kumunia ndu mwendete kana ni umumenete no mihaka ino turamikira nigetha hote wa kwirigiriria nie na oroho nigetha tukorwo tugikira kindu gitagwo gitiyo tukorwo turi na itiyo tondu hindia twakorwo twikira mihaka ri hindia mundu acoka atika ni aramiagarara ri ni ta kuonania atiriri mundu ndahete gitiyo koguo ona twikira mihaka ino ri turamikira ni tondu ni twenda kugia na itiyo koguo hindia twekiranira mihaka ino hena handu njui ni ndiaguo ni gukiruka ni tondu hindia ndakiruka ni gukorwo ndirona ndiendete mwendwa wakwa na koguo ni wega tukorwo tukiyuria ciuria ici ciothe nigetha tuike agukinya handu twiyuria atiriri gitumi giki kiatuma ni twekira mihaka ri then umwe ni aramikiruka ri niki kiratuma aramikiruka is it that tukikira mihaka ino ri tutiamenyire niki tureka rika ngiuria kia mbere njugire atiriri tweyuria atiriri niki gitumi gia gwikira mihaka ino nona koguo hindi ria mundu atuika ni agukiruka mihaka ino ri is it that hihi twekirire mihaka hihi uyu ungi araigwa nita ni hari muthako tu primary na no thaici no nyana githako wetagwo ngerwa ngina ngerwa yathiaga ikirugagwo waruga gakongererwo is it that hihi ngerwa ino ya mihaka twekira ri ni njikirite bar too high that every time ndirageria kuruga ri nguthaga kamuti kau gakagwa thi koguo gakorwo ndirahota gukinyira undu ucio kana gwika undu ucio twaiguithaniirie. Madam Naomi, hihi mihaka ino ri hagikinya ni mucii kihiko-ini ri ni mihaka iriku ino mutumia ekagira ino muthuri aguka akinye handu maybe ni amikerukire kana onire ni aseterwo bar too high. Mihaka ni ya mithemba mingi wahu niguo
na no twajerie na basic ile tugaga nio foundation ya mushi kana kihiko tuge spiritual boundaries kuringana na watho wa Ngai ugaga mutumia enyihirie muthuri wake koguo iyo niyo boundary iria yabe kana muthuri nake ende mutumia wake twiga boundary twarikia kuiga boundary no riu ni ku define what is submission kana kwinyihiria muthuri kana kwenda mutumia waku ri iyo boundary rauga atia na kuri na andu memisusaga ugakora ate especially where we come from in our African culture kana ugakora muthuri ni arera mutumia wake atiri kiugo kia Ngai kiugaga atiriri winyihirie mutumia waku ekaga gukorwo ni partnership ekakorwo ni dominance kana kuga mundu umwe ni igwo thi uyu ungi ningi abatra iguru iyo no tuge that is spiritual boundary no tuge uhoro wa physical boundaries iria twaragiriria uhoro wa ate nie taru ndokira Thika Road ugithie Thika Road hena rail guards cie bara cia kuhakania one lane kana andu aria marathie Thika na aria marauma Thika icio ni physical ni raciona ona kiko-ini ni gukoragwo na kana wendo-ini ni gukoragwo na icio physical boundaries icio rails urona ukauga ati taru ni ndina expectation kana muthuri wakwa ena expectation hari nie niguo uraitagirwo guthie physically na muthuri ungi kana mundu ungi wa opposite sex that is a physical boundary na no twari ningi horo wa emotions emotional boundaries for example tari udera muthuri wakwa ndire mukenu aratekia atia ni ndiraigwa sorry kudato mai uhoro wegi emotional boundary maundu mawe history maundu mawe ndo tutingihota kumatamburukia fiu na tukiaria horo wa emotional boundaries nitwaguo ni kwamba kuyuria atiriri where are we coming from getha tuike ni twekiranira mihako ino ya emotional boundaries because kindu kia mbere mundu uria obitwo ari na mauthi mauthi ni icio emotions na gutire mundu you know sometimes I wonder andu makiuga that men should not cry na ni mari emotions ona makori makira muthuri ndariraga na ni undu ukoraga ukiaffect andu makura ni tondu taru thiini heka for example nyendete kuheana muno thiini wa room ino ri kaire tukagingira haha kagweri inyuothe mugukera kama pole we sorry the same age ya kaboy kagwe kambia kurira wewe mundu mendariraga ikiureka mbere wa andu nyamaza na mwana ucio wakora akura oi mudrume ndaguo ni kuonania emotions ciake ni tondu kurira ni njira imwe ya kuonania emotions koguo ndiaguo ni gukorwo ngionania emotions hindira ndiraimira mbere wa andu and this is something ukoraga riu twakinya nginya thiini wa kihikori it is affecting our marriages why ni tondu hindira ndaingira kihikori we wita mutumia wakwa ri niro ndaguonie emotions no nie kuma ndikahika nini ri ndarirwo ngirwo atiriri mudrume ndaguo ni kuonania emotions tondu hindira nderirwo mudrume ndaguo ni kurira nderirwo atiriri emotions yaku ndaguo ni gukorwo ugicionania koguo hindira ndaingira kihiko-ini ri na ni urenda ningi nguonie emotions ri wakora haha riu ni twambia kugia na haro ni twambia kugia na nditumurano ni tondu mutumia uyu hena maundu arenda ndimwikire no nie ndarora kuria nyumite ri nderirwo atiriri ndwaguo ni gwika undu toyu and so this is where urakora thiini wa kihiko andu maingira ri especially hindira twaga kumatha ugi uyu ugakora andu ni mambia kugia na haro ni tondu mutumia ri ara expect muthuria mwikire u no nake muthuri ri arora kuria aimite ri ejuo ndwaguo ni kuonania mauigu ona ti mauthi ni mauigwi ndwaguo ni kuonania mauigwi maku you see and so wakora riu haha ni twambia kugia na haro and so emotional boundary iria tugukorwo tugikira haha ri wakora riu ona ciambia kurehe haro thiini wa mucii na thiini wa kihiko wakora andu marari mendaine muno ri ni makinya handu ni ta mambia ru nginya kurwa na wendo kahana kai wambia kurara ona nginya ngithaka no gukore ni togandire ni uthirire Madam Naomi pole ni kahoba thank you ni gaguthira otoria Dr. Kinyash auga
ugakora he kaundu gakurakaragia hari muthuri waku kana hari mutumia waku no kuringana na uria we akurite uria areretwo ri eritwo we ndubatie gwika uguo na riria mutumia waku a express kaundu gakoreka gatirangenia ukaremwo ni gucenjia koguo gaturaga hena kiundu gituraga gikurakaragia giguturaga kia mundu uyu na ni aregire gucenjia hau naho hathiaga atia haha andu mendaga makaerewana kuria kwanza mundu umite tondu kwina maundu tutaga trauma kana kuria mundu umeire ugakora ringi uria baba wanyu ekagirwo ni mamu wanyu ri niguo urenda nake mutumia waku agwikire ukariganirwo atiriri copy pasting thiini wa kihiko ndi wakaga koguo andu ni magirwo magaikara thi ona matari marahikania mukamba guthoma na kuria nyumite ukathikiriria mundu waku na ti kumuria ati what are your expectations ukathikiriria mundu agikwira kuria umite uria kwao gwikagwo maundu uria we eciragia riu nigetha mukahota gusete boundaries mugukirana atiriri na hana wagirwo ni kwa adjust na wagirwo ukinye haha na ni nyume haha tucemanirie haha uguo na kungikinya hihi ona ringi ni murona tani muraremwo ni kuiguana boundary-ini icio like emotionally ni niguo nyendaga kana personality cito no mugathi he mutarani atarani ni ingi makamutariria makamwira atiriri gukorwo we na personality no gutiramaanisha wewe muru na gutire personality superior kana njega gukira iri ingi na gutire ati kundu kwega kuria ithuothe twaumite no gukorwo nawe ni wa pampirwo kana waumire ina complete family ungiumire family itari complete na ciothe ati gutire ati njega ati tungiuga ni njega karikia ni koragwo na part yayo njega na ni koragwo na part yayo njuru mwacemania na mutarani kana andu aria mohigirire maundu maya kwi mabuku mandike mugathoma nigetha mukerana ino niyo njira iria wagereire ino niyo ndagereire no tutikugera either reke tucemania agataga gitugire ino niyo itu njega good na ni akawa kigweta horo wigie mihaka ya emotional he mihaka ya physical mihaka physical iri okuo tondu ona wikara ukera mundu ndukanoe guoko uhane kongi ngutharuhi ucio ni muhaka niguo ni muhaka no ugwikira na kanua na nginya na ciiko na kanua ni kuga atiriri kindu kimwe kindakaragia muno ni gukorwo hindi iria andu mareka dating na courtship maundu maria mwaguo gukorwo mukidiscuss mena mutwe ni tamacio timo tukorwo tukidiscuss because in courtship andu ingi makoragwo methe yao atira feto ni wendo lavidavi na makariganirwo kihiko gituturagio ni wendo mutheri hari na maundu mangi marabatara gukorwo mariho na koguo maundu maya ni mudreiga taru uhoro wa kwikira mihaka physical ni maundu mwaguo ni gukorwo mukidiscuss ginya muri thiini wa courtship ukera mundu atiri na by the way kindu kimwe kigituma njohe mirigo yakwa na nyumagare ni kuoya guoko gwaku tikungutha uhane kongi ngutha ona tikungutha uhane kongi ngutha from the word go niwekira undu ucio na mundu uyu ni athi oya tiriri by the way mwiritu uyu ti mundu wa kuhurwo ni watangatha musimamo wako from the word go koguo nginya mukiingira kihiko-ini ugikorwo hari na maundu muthuri uyu amenya hena boundary imwe oi wamwirire from the word go ni na haro tutire thiini wa WhatsApp group imwe na no ni ukorwa ni hari na thina ni tondu hena andu mekiraga boundary na kuga na kanua no na ciiko ri citiratwarana ni tondu nwekirire boundary ukiuga ni ndingenda kuhurwo no ugakora hena mundu ahurwo no agathie ona mbere na guikara na kitumi kimwe gigutuma ukagarara muhaka ucio taru wa physical wekira wa haro ri ni tondu wa kindu gitagwo society it is very sad muthenya wa muthe kuri na andu ingi muno mari thiini wa ihiko no mihiko-ini icio mihaka itwikite ya kwagararwo ya physical magatura mahuragwo no ni tondu wa society ikuga ati aturaga hau aikarirwo na akomeirwo andu maroria tiriri
mami witu na baba witu na ni bishop na pastor ri gucoka nyume kihiko-ini andu maigi atia ni na ndi mutarani ri gucoka nyume kihiko-ini giakwa andu maigi atia ni na ndi mutongoria kanitha-ini ndeyoda hari gucoka nyume maigi atia ni na ndi celebrity ndi mumemerekia ngoragwo kuria Kameme TV ri ndiraima kihiko-ini arabu andu maigi atia and so ugakora mundu arathie na mbe na kuhinyiririo thiini wa kihiko ni tondu wa society maronia atiriri society kuga atia and it is very sad ni tondu thiini wa andu aya ukoraga society no ona kaba mathike mundu ahuritwo no matigoke kuwalk nawe matuike agukuhonia umite thiini wa kihiko giaku ni tondu marenda tu makuona hau maigege mwana witu ni muhiku mwana witu ni ahikanirie na mari hau no maundu maria uragerera matiri ready kuwalk nawe uhil no aigi yao me ready gutwara kaburi ni maguthike ni agwe tondu wa bata muno horo bigi society gwitigira uri andu mekuga na kaingi ni njuni andu aingi muno me thiini wa situation iyo tondu kaingi na ithu andu tukoraga mundu ura hurirwo araikara turoria niki waritira haha ningi mundu athie tukaoria niki giatuma wage kugitira kihiko giaku riu mundu ucio abatie gwika atia na rimwe ugakora ta riu positions nene muno otoria Dr. Kinyasha auga ni acokeke atia mundu agirwo amenya atiriri tutituraga ni ndwa society na ekaragana twathomaga ga gukuithio bunda ni kirindi na gutiri ndungika ukenia andu complete ona wike hiko-ini giaku ri no makuga ni ura fake ningi wauma ri no makwaria riu wagirirwo decision yaku ni yaku na Ngai Ngai no wagirwo gukorwo marking scheme yaku ati Ngai akimakira oguo ni ananjira atiriri Naomi ri haha oguo ri nduneka your best no agikorwo thamiri yakwa na Ngai ni iranjira atiriri I did everything undu wothe ingekire kuhonokia kihiko giakwa ni ndekire na ngirikia uguo nugo wagirwo umenye ati society yendaga tu o egukuithie kimurigo na nderaga andu ati I think ni muthenya ira niguo ndandikaga atiriri andu ni maugaga atiriri ati the modern woman especially makauga atiriri niki andu aciari aitu ati ancestors hiko ciao ni ciaturaga no tha ici hiko citirani na nginya miaka iri na ndameraga atiriri tutiagirwo ni gu confuse length ya kihiko na fulfillment no wikare miaka 40 kihiko-ini na matuko maria ukenete ni muthenya umwe na no wikare miaka 2 kihiko-ini na muthuri akue no ukorwo ni wakenereire kihiko kiu gukira mundu ikarite miaka 40 koguo we no wagirwo withime atiriri nie kihiko-ini giki giakwa ri day fulfilled no gutikuga atiriri ate gutire na challenges ciikuo ni ukorora atiriri njiraga andu magatofautisha weaknesses cia mundu waku na wickedness ni haria arakira boundaries kana mihaka iyo atakujali I don't care bora nie ndi sawa ri ndirake uria Naomi ndirake uria wahua kuigua na kwingi ni ndu akuri aumito kana gaka ni kaundu nginya gatinge ni affect ugo muno kuo no hagerirwo we ugethimaga utigane na society umenye gutire muthenya umwe magakenerera ati ona aria me kihiko-ini no marariririo ona aria maumite we ni we withime me kana ni ndenda gukwira kuo kana ni urenda gutura mwirore twana twaku na andu anyu to no maragubatara that is true God the marking scheme good na nima uria wekagira kiratu ni we wi haria kimuhihinyagira na kaingi ithu tutimenyaga good and maybe yongerere hau Naomi aiga uhoro wa aciari aitu no muthi tondu maundu maria aciari acio agatene magereire ndigwiciria wahuinyu no mumiririe na one reason ni gukorwo thaici andu marathi magekuukagwo ni maundu tondu gukora mahinda mo muthiri we have information is everywhere koguo maundu mamwe aciari aitu mageragira ri ona in fact aciari itu maigua kansora makarigwo kansora ni ndui bararigwa ati uthi guikara thi he mundu umuhe uhoro waku ucoke umurihe niguo kuga atari gutianga mbeca but generation ino twinayo ri ni tondu wa githomo ri na mugatuika informed ri ni gukora ri
tutingihota guikara muturire ta ucio koguo gakora rutha icio muthiri tukiaria uhoro wa kuiga mihaka mihaka ithuĩ no tuhote kumiiga ni tondu twina information gukira aciari aitu agatene hau ni tondu matiari na information kinyero hau yes Twambe tuhomuke oro hanini miroreri wa Kameme TV tuthina mbere tabarira ya homuka turacokeria kahinda gatari kuraihu Kameme TV. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Kiumia tafarira ino ya twake wikaro waku na muthoni ciehanda thaa 2 cia utuku o guku gwa Kameme TV tukoragwo muhari wa mbere gukuonia marima na gukwiyira thiri ciothe urabatara kumenya cia real estate kana wi macaria-ini ugietha buroti nyumba irakwo mahinda maya kana ndiku wigithie wina buroti urenda gwaka mucii wa kiroto giaku ona kana tukurutire wira wa moko ta kuhaka rangi wira wa thitima tairo na mangĩ maingĩ twi haha ni undu waku ni twihariirie gukunyita guoko thabarĩ yothe ya kugia na wikaro na gutiga wi mukenu na wina thayo wa meciria ni tucamanie muthenya wa kiumia no ririkane ino ti tabarĩra ta iria ingĩ nĩ rũgendo rwa gũthoma kũhĩga na gũkinyaniria kĩroto gĩaku na ota mũtugo o mũndũ nĩ mũrore Salimika hewani, salimika hewani 254 Kegwa kohi huwa mulio mashete shwa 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 O Jumamothi ni twekenere live mitambo-ini ya Kameme TV and now live on Kameme FM. Jeta First Officer Jeff Joroge na twina Mr. Lazima Kashike DJ Karis Wanangilia kanyama tureke tukameruke nyimite kura yumo Negothogutha twaranirie iheo mama mwago kwagira Kegwa koihua murio Jumamothi utuko thaa 4 live on Kameme TV and now live on Kameme Kayoka Muingi utuko thaa 4 nginya thaa 7 Kegwa koihua murio Yes, tũcokereria mwĩroreri wa Kameme TV tũgĩthiĩ na mbere na tabarĩra ya hũmuka njĩtĩkĩrie nyambe ngũmenyithie Jumamothi mweri 1 mweri ũyũ ũkĩte wa 11 Kameme FM ũndũ ũmwe na Kameme TV nĩ marakũharĩria mũgithi mũnene mũno kũrĩa mwena wa Murang'a Kegwa kũhihwo mũrĩo ũrĩa ũgakorwo ũgĩtongorio nĩ mũndũ gwĩtwo Officer Jeff Njoroge ũndũ ũmwe na DJ Karis 254 Kegwa kũhihwo mũrĩo nĩ outdoor arena
mwena ugakorwo kundu gwitwo Nightlife Lounge and Grill kuria mwena wa Murang'a na oho tugagikuririkania ithuĩ ta Kameme TV twakorwo tugikutamburukiria imwe kwa imwe thiini wa tabarira ya homuka turarĩrĩria uhoro wĩgiĩ nĩkĩ gĩtũmaga andũ makeruke mĩhaka thiini wa wendo na twambĩrĩria twamba twerwo nĩ uhoro wĩgiĩ society kũmind ũrĩa andũ marauga na rĩmwe ũgekora nĩ wĩikarire hau ũguo na gũtirĩ ũndũ ũngĩka wa kerĩ wa kerĩ wa hau ngwenda kuga nĩ kwĩyenda selfishness na cikoragwo ciĩ brother na sister na mwĩtĩo ate niĩ ndirenda kũmenya ũrĩa mũthuri wakwa ekũigua ndakiruka boundaries, for example finances, here finances ate tondũ nĩwe arani more than me ndarenda kũmenya atĩrĩrĩ investment ciakwa no nyende mũtumia wakwa amenye kũrĩa irĩ as long as nĩ niĩ ndĩra more kana niĩ ndĩho theci nĩ niĩ ndĩrauga niĩ ndĩrarĩhwo we ndũrarĩhwo kwĩyenda kũu ũguo ndĩrenda kũmind atĩ mũthuri wakwa ekũigua atĩa mũtumia wakwa ekũigua atĩa boundaries tũigire haha ndacikĩra ndacirũga rĩ mũtumia wakwa ekũigua atĩa tũtiendaga kwĩikia iratũ-inĩ ciarĩa twendete we tu bora we ni waigua wega we ni waiganira you have no regard cia ucio mundu ucio ngire akuigua atia na muthungu ugaga atiriri kana ugaga can you no dawe urahe mundu ucio ngire kengere ku interpret na gikuyu dawe urahe mundu ucio ngire we no umenywe can you withstand a taste of your own medicine te uguo ndreka muthuri wakwa theci tondu ni niĩ riu ni niĩ mutumia ni niĩ ndi wira muthuri wakwa na rafutirwo wira ri ningi koguo ri no jigue wega kana no ngenerere koguo ingiuga tungieheria selfishness kana mwĩtĩo kana kwaga regard ya mundu ucio ngiri kana kuna watho ũrĩa Ngai ugaga wende mundu ũrĩa ũngĩ ta ũrĩa wĩendete we mwene tũngĩkinyĩrwo nĩ hinda rĩa kũrora ũrĩa akũigua rĩ no tũkorwo mĩaka ĩyo nĩ tũramĩnyitĩra ta ũrĩa kwagĩrĩire nĩguo auga kaũndũ very sensitive ka mwĩtĩo and unfortunately ũkoraga mũndũ mwĩtĩi ndamenyaga nĩ mwĩtĩi nĩwe wonaga and it's funny sometimes ũkĩaria ũhoro wa mwĩtĩo andũ mapikaga the wrong things ati to mundu ni arathi akĩria that is a walking style mwĩtĩo the real definition ya mwĩtĩo ni mundu wothe wikaga ũru na renda gũcorrectwo ucio ni mwĩtĩo when you do something wrong and you don't want to be corrected you are full of yourself na pride kũiyũrĩte we thĩinĩ waku and so ruo gukora thiini wa kihiko mwĩtĩo uyu na umiaragia uhoro waguo mundu utangitikira kwirwo no akiruka muhaka riu ucio niguo araria uhoro wa mwĩtĩo ucio ni tondu ndangirika na kindu kia mbere gigutuma age kwirika ri number 1 toguo na umiaiga ri ni uhoro ucio wa gukorwo mimi ndiye kusema I am the provider and let me tell you in fact andu aingĩ arĩa makwĩrĩire ihiko-inĩ aingĩ ao nĩ tondu wa gũkorwo matirehota financially andu aingĩ arĩa maratecwo nginya nĩ tuonaga na orona ati mationaga nĩ moĩ no rĩu mũndũ ayũragia atĩrĩrĩ ndirĩ na wĩra ndĩracoka nyume gũkũ thiĩ nakũ na ciana ndagĩire 4 ciana 4 rĩ ndĩratwara nakũ no kunyenda na kuna ciana 4 and so gakora mundu arathie na mbere na gukwira hau and so koguo gakora mundu uyu mwĩtĩo uyu turario horo waguo ri ona agarara muhaka ndangĩtuĩka wa gucenjia ni tondu ni araiga atiriri after all mundu uyu gutire kundu angithii na gitumi kia mundu uyu akinya hau haku gutire kundu angithii ri na ni undu ungi turabatara twariririe muno na twire andu ri ni gukugia na kindu gitagwo self and awareness na gukorwo wina kindu gitagwo self worth ni tondu mbeca citiagĩrĩirwo ni gukorwo cigĩtuma wĩikare handu uhinyĩrĩrio good because you can go out here wahu na wethe kaundu ũngĩka but thĩna witũ ni gukorwo ni turatuika a gukorwo tugicagura mawira ni tondu no umire hau na ugure mai na urugame stage handu wambie kumendia and you make a living it is true wanyita no ru wakora riri hi mundu aramenyerete kuigwo kirathi ki fulani na ko na ndretikira no gwaguwe we urenda guikara ha
urenda guikara hau Okay. koguo na mihaka ino yatuika ya ku weretwo kwiagararwo ri we nduri na thina guikara hau, and so we need to have that self awareness na oroho andu magie na kindu gitagwo self worth we menya wiyu. Yes, ni tukorwo tugicoka oro hau ndikire tucoke thutha oro hani tugucoka horo wa besha tucoke horo wa pride. Kwe mundu muthi uyu aturagauga ni mutumia wakwa ona ngikwa ati ona njiki ati ndangiuga sorry muthuri wakwa ona eke ati ona ndimwire ni ahitiria kiugo sorry gitingiuma kanuni wake gaba muteme ndangihota gukiuga gaba ukwe mundu no ngiuga kana kama kihigo kiu githire ndakwira riu ri mutumia wi handu ta hau arari riu muthuri uyu nituhikanetie nake miaka 5 miaka 10 hari arakinya raigua riu akari gutie kondu guthi no njikarire angika ati ahote gucenjia partner wake. Wa mbere nyambe ngwira wa hundu ngicenjia mundu guti mundu ngicenjia mundu niwe upatinaga na Ngai nigetha acenjio Ngai agucenjerie muthuri koguo ri mutumia kana mutumia tondu na turatumia nao matagaga pole you are right koguo uri ngiuga ni atiriri no ma etikire guthie counseling tondu maundu maya mangi tukoragwo na mukuona mundu tarenda kuga sorry ri ringi ona mundu ndakwa kimenya ni arehia. Number 1 no korwo mundu uyu mwana ri etikira mahitia make ri ni ahuragwo. Riu mundu uyu agakura amenye being vulnerable ekamu expose to kuhurwo kana emotional trauma. Riu mundu uyu amenyerire agikura ri undu uria ndirikaga ni kurega. Tariu mwana waku angiuraga ngirathi ri auga niwe woraga ri ukamuhura makofi rucio ciakua na ni accident ndakauga. Koguo mundu ni arabata kuonithia atiriri uguo uri ri ona ringi ti thina waku by the time ona uramutwara muthuri waku kumutwara counseling ri ndigathie tari condemnation tondu kana gutwirwo cira mundu ni endaga guteithio na wendo muingi fiu agikorwo mundu ni enda guteithio na nirona fiu ni thina na wageria kurora ukona ringi nginya rira mukenete muthuri uyu akwe sawa muthuri uyu mutumia waku ti malicious nirona mundu uyu ri they are not up to bad for me for my life ni urona fiu ni ka weakness koguo ri okika ri ni wanjiririe na ringi andu aria hakuhi nake andu aria tikitie uguo nginya counseling na njiraga andu the best thing ni go fireproof gukira kuhoria go fireproof ni kuga atiriri taru atarani ni maorganizaga seminars nyingi muno riria mukenete ri thi seminars ni icio hau no hari igwira atiriri muthuri kuga sorry to weakness mutaimereria riria mukenete mutendo hetera mwaki riria wi hori ni haremaga kuhoreka ati riu niguo urenda uge sorry hindi yo no riria environment ni njega ri hope from one seminar to another invest akone ngiri yo matarani maretia akone ngiri icio igire tondu most people andu aingi kindu kiria mekaga atiriri mundu akoni arigwana rathinio ni mutumia yake na muthuri wake ri tuthiaga gwetha pain killer ringi mundu athie njohi-ini na njohi iyo anyuo muthiri akuhuthira ngiri 5 anambo tukomwe rucio ri agokera tu oe kwaga apology haria agutigire no korwo maroire ngiri icio 5 mathie seminar kana methe mutarani it is a permanent solution. It is true. Good. Kenya benyongere kaundu hau aiga dina point igire kwenda kuris. Number 1 hena kindu gitagwo familiarity. Familiarity ni kuniki kumenyerana thank you kuri andu ni tondu kuri andu ukoraga atiriri maimirana kuu njari sorry ona nduriga urigo imaku they are very good ku apologize andu nanja no acoka mucie wendwa wake ndangi apologize na ni tondu wa roho cio wa kumenyerana umenyerete mundu waku ndungimwira ni sorry koguo akorwo na ti thina mundu we naguo ni kumenyerana kira agwo ni kuruta ri ni agutie mazoeano angiagutie mazoeano ri because ogweraga andu na kuja sorry ri no gwagira mutumia no gwagira muthuri so ni mazoeano iko hapo no ndo wakeri ni kindu gitagwo disorder personality disorder personality no na ndio na githungu iguaga andu makita narcissist
wakora mundu uyu ri ena personality or disorder itagwo narcissist. Narcissist ni andu aria makenagirira hindi iria marona ugithinika. They are very happy. Ko hindi iria arona mutumia murakaru kiu nikio gikeno giake. Hindi iria arona muthuri wake murakaru kiu nikio gikeno giake. Akoragwo akihura mahi uguo. No mundu ucio aimira na gukunja ni muraika. No we no aguthece tuhiu aguikie ciugo aweka undu. And so we need to differentiate these two. Umenya atiriri mundu utaraiga sorry ri ni personality disorder enayo ya ukorwo ni narcissist ri kana ni mazoeano enamo. Nigetha wamenya ni mazoeano ri ucio ri ono agwirwo atiri tiga wana tiga mazoeano tiga kumenyera mundu waku. Wakoro ru wamenya ni personality disorder ri ucio ni mundu ugubatara guikara thi na therapist nigetha ateithio because it is a journey. As you are calling it, it is a disorder. Uguo ni kuwa ni undu utari wa kawaida thiini wa mundu because gutire mundu in your right senses waguo ni gukenerera hindira mundu waku ena thina hindira mundu waku ethi we niguo urahura mahi uraiga good nekio ni uguo eke kio ni uguo na tio ni uguo eke kio ni uguo auga yes something yes niguo ara kidore uguo unaona so ni twaguo ni kumenya niki kiu nigetha wamenya nigetha rutumenya haria tugwethera kiu niguo uyu wa mazoeano no urimu tu arabatara atige na tuthie na mbere na thabari. Alright, yes tucoke riu haria ukuhutetie uhoro wigie mbeca na kaingi tukwambĩrĩria nawe Naomi tondu hau kaingi ni atumia makoragwo makihutio muno rimwe ugakora ni uhetukeire mathina maingi ukarigwo ni muthuri uyu naguo tumanitie kuraihu ri gutiga nyumba eno twakite gutiga ngari ici ciana niguo cigetwo wega guku ri mangu mathie ku na niguo cie thukuru njega ri ciauma ni ngahota gwithomithiria ciana ici thukuru ino riu gagikora mutumia ikaritio wa mbere njiraga atumia ona muthuri mwega ni ambataga na ihenya agagutiga no athie mbere wika Aliye Sayuni na riu ni Ngai nahete na muthuri mwega muno na no njukire rucio God forbid ni athie ndatigwo na iritu atatu hau nema koguo no hagirwo kamba ukamenya atiriri marriage is not a source of income kana kihiko ti wira ti biashara ko no hagerirwo wambe umenye ate ona wewe empawe kaundu ngika nigetha riria kungikinya muthenya utuko muru atiriri ukamenyaga atiriri he undu ingika na to nginya ati ukorwo na wira tha icio njiraga andu build capacity to change your life capacity we nayo no ukorwo tari na wira umuthi no undu ungioneka rucio no umire uthie number 2 no menya ati gutire mundu rugano rwake ruthomagwo indo iria tiga kwiragwo atiga muthuri na ciana na ringi andu ao igwa ngari kana manyomba gutire utaragwo ati atiga estate hana ati icitaragwo koguo menya indo icio uranyitirira uguo ri ti cia bata ona waku ona ndukamenya kuria igathi ona ungitura muoyo matuko maigana atia kana o mas utwanga uigana atia gutire kindu kainuka nakio ciana icio urageria kuga horo wa githomo ri ati thukuru ria mathomithagirio ri in fact a majority of people are make it in life ungimoria aria maraizete most of them ona matiathomire ati cukuru icio nene nagacukuru kana hau thutha day school na mati kwari githuko ona matiwe ni gutondoira matondoira ko no agirwo menya atiriri kuga you are staying because of children no ukoro ora bring harm to them more than safety todo environment ira ciana irakurira ri ni important gukira kiria marona kana maisha maria uramahe ciana ona itiririkanaga mbeca wari nacio ona itiririkanaga ngari nene nge watwaritha ciana ciririkanaga gikeno kiria giakoragwo muci ucio mamu nendanite na dadi ni marathaka ni maraniria wega no agikorwo mwina utonga munene na mahatukanaga na meiko na tuhiu kuguo makiugaga matikaririkana ko no agirwo menye ate guikara ukiuga uraikara ni undu wa ciana ri
is the environment safe for them? Okay. Urore uguo na ningi modern society andu ni marahota kumenya horo nginya wa gucooperate ati to nginya tukorwo hamwe. People who are mature ni maramenya ati ciana ici ri ni innocent. Ni ndeta mutumia ndiagirwo kuhuthira ciana ici ta weapon ya gupanish muthuri uyu tondu ni baba gutire hindi agatiga gutuika baba na agikorwo irresponsible ni arenda guthomithia ciana ciake ri. You can strike a balance. Ona no tuge atiriri nego ndigũthiĩ kũraihu tondu na agikorwo ndarakĩnjũraga harĩa ndĩrĩ ciana cigĩkorwo cihana niĩ njoe nyũmba next hau ũguo rĩ ciana no cigũthoma kũrĩa cirathoma nĩma yeah powerful nĩ ũiguo ndũ kaigua kũhĩa kaigua kainyita mũndũ ũmũthĩ because there is a question I always ask people akiuria njũragia andũ ngoria atĩrĩrĩ na no ngũmũria haha mũrĩrĩ niki kiega ume kwĩna mbeca uthie handu wina thayo ciana ciaku cikuonage cigithomera cukuru kau gathi na makiria mboga na githeri ri makuonage wi muoyo kana monage maigage mamitu athikirwo haria ri nikiri gukiega ndenda gujokirie nikiri gukiega monage mamuo kana monanagie kaburi ni haha marona mami wao nikiri kiega ni thayo kauria tiriri handu ha okueri ati ni tondu ciana ni igucenjio cukuru ire hathomagira ri ati ni tondu ni mukuma kare ni nduri na mbeca cia ku maintain uthie gwikara githura-iri niki kiega and I want to ask that question ni atia wega ni ciana cionanagia kaburi gakuĩ kana ni ukoro wi githurai no ni urakenerera Ngai no wi muoyo ni urakena wina mihumu ni urawi niki kiega ni atia wega na ndugi atiriri you come first yes Thĩinĩ wa maũndũ ma mothe turarĩrĩria thĩinĩ wa kĩhiko kana ni ciana you come first we wita mũndũ whether ni mũndũrũme ũragerera maũndũ maritũ you come first na ndirenda ũndũ wikire thĩinĩ wa meciria maku wita mũtumia you come first before wicirie ũhoro wa ciana ciaku you come first because God forbid ona ũngĩkuo mũthenya wa ũmũthĩ ciana icio itigakua rũciũ no cigũtũra because we have seen children aciario makuire metwa na tunini and today they are grown ups some of them nginya ruo nao ni maikanĩtie mena family ni makuire tondu aciario ni makuire hasa matiakuire and so you should always come first na uguo ni kuga atiriri ni turabatara kwiyenda in fact kĩrĩkanĩro kiugaga atiriri utangihota kwiyenda ndungihota kwenda ona mundu ucio and so no nginya twambe twiyende and so koguo hindi ria wona mundu akiagarara mihaka ni urabatara wiyende na wiyurie ciuria no urie mundu ucio ciuria niki giatumire twaigire twekirire muhaka haha na muhaka o no urauruga urie because you come first koguo ndugakire na mathina hau urie ciuria angikorwo ni mundu wa haro ri woria ciuria ni haro ri Thecenja. Na ni macokia kiuria andu engi maturaga meyuragia especially atumia Madam Naomi wakora mutumia arauga Ngai riu ciana ri igukura itari na ithe reke ngikiriririe nigetha ciana ikorwo na father figure there is no need ya guikara handu because let me tell you na haha ni hora igwa ru turakinya handu ru ona ugakora ukahuthira na mbeca nyingi thera ciana ici atarani ni tondu ni wa mathukire haha ni hora igwa andu ingi makiaria horo wa kindu gitagwo childhood trauma ni tondu mwana waikarire thiini wa kihiko kiu baba wao okaga ageka maundu na tha ici njugire maundu ni macenjetie tondu nginya arume ru ni marambũrwo haro koguo waikarire hau nae mamu wao okaga akaiga maundu ciana ciau kionaga ciana icio ikambia ku develop mathina o kahora na ciana icio nicio urakora nyingi nginya cirakinya ciakura aingĩ ona matienda kuhikania na matienda kuhika tondu mariga atiriri ungiko kihiko ni kiria ndonire na mami na baba in fact there is a survey that was conducted na survey eronania there is a percentage ya ciana ciĩngĩrĩte thĩinĩ wa LGBTQ ni tondu wa uria monire aciari ao magĩka kĩhiko kĩao ndugu ya huromwe ni tondu ugakora ciana ici ri cio ni aciari ao maturaga marwaga so mwanake akeyuria atiriri kana hihi mari mahitia
mundurume ndaguo no ukona mutumia tondu ngikoma guo no ukona mutumia ngaharo no ndaguo no ukoroho and so kwa geciria atiriri hihi mundurume agukona mundurume kana mutumia guo no ukona mutumia matikurwa niki mararwa ni tondu ni mundurume na mutumia. That is a survey yekirwo no gakora kwina ciana cingirite thiini wa maundu macio mawaganu ucio ni tondu wa uria monire aciari yao magika kihiko kiao. And so I want to send a message kuri aciari othe na ndime yatiriri, please be careful uria mura wa kihiko kianyu ni tondu ciana, there is something I always tell people, ciana cikaga maundu maria turaciira ciike, cikaga maundu maria cirona ithui tugika. Koguo ni maundu mariku ureka ciana icio ciaku ri cia murora ri no ciiririe kuhikania muritu ucio waku ri kurikana na uria utiritaga baba wao ri no eririe kuhika mwanake ucio ri ona uria utiritaga baba wao ri no eririe gukana hikania kana kuga atiriri giki ni gikare ndikwenda maundu ta maya. And so it is very very important turone na nekenjuge ona tukiuga uguo ri there is no marriage that is perfect. Orona nigi yakwa kiri ona mathina ndio ndagitari wawe kiri ona there is no, if I stand here ndimwire kihiko gitu giakwa ati ni 100% I'll be lying to you and it is wrong. Gutiri kihiko gitari na issues tofauti ukagira hindiria issues ciokari turasi handle atia. That is what makes the difference. Good. You see? And so it is very important turore maundu hindiria issues ciokari reke tutige tikire guthambiria our dirty linen mbere wa ciana citu. Good. Yes. Tondu ciana watwira cithomaga muno makiria na kiria cirona gukira nginya uria maraigua. Tukeraga ciana ndukanywe njohi na wenyu uranywa. Ni arona ugiuka wi muriu. Madam Naomi, he kindu itangenda turiganirwo kwaria, kindu gitagwo trauma bonding. Uguo ni kuga atia? Ni kuga atiriri ati we wamenyerire gwikwo uru nginya gituika part ya system yaku. Wamenyerire guikara handu toxic. Nginya toxicity kigira system ine yaku nginya ndungihota kuma uikarite ho nginya mihaka wasetete ukimemenyera yake ukwo kimenyera uikara riu we uikaraga hau uguo ndukuma wageria kuma ukaigua ntaguo urarwara makiria yani ni wamenyerire kuhurwo ni wamenyerire muthuri waku kuma nja wake hiko nginya nyonaga andu marauga atiriri it rains everywhere. Kuhongewa ni constant. Yani wamenyerire kiundu kiu kiuru nginya gigituika part of you. Na ni undu ungienda kwira mundu atiriri it doesn't rain everywhere. Taru tuoka na guku ni gukuraga no hatiraura. It rains where there is no shelter. That is powerful. Ti handu hothe haraura na gukiuraga haria atari shelter niho haraura kuko no hagiro wikirire shelter ungikinya wone ati kiundu kiu uragerera ni trauma bonding tigia kawaida ri etha mutarani ugerie kwiruta nigetha at least ona mundu urenda kwiyuraga na njira ya kunyua dawa madagitari makienda ku reverse situation hiyo ni kuruta marutaga toxic hiyo thiini wa mwiri waku no agerirwo uthie therapy nigetha uhone ki toxicity kiu gia kumenyera gwikwo uru no gaikara hau ugakena yani ukauga tu wewe tu bora na rudi bora ni ashoka ali bora gari ya borithi ni ashoka kure agirwo ri I do not care koguo umenye ti kawaida. Doctor he mundu rauga atiriri ai gabango meria oi ukira muraiko rio to na gutiri handu atha ona ngoma na ona araika makoragwo ona thaici guku mathiurukiirie guku but he kaundu ngwenda kuga haha na ni kaundu ka affectaga andu muno na ni our background kuria tumite ni tu affectaga muno. And so hena mundu wakurire akionaga kwao gukirwo niguo and so koguo na aingira thiini wa kihiko haro ni kawaida it is normal. Angiaga guthania korigwo ni ki muthuri in fact angiona na muthuri araikara ta muhurite onaga uyu ndanyendete uyu ena ni tondu waki kuria aimite uguo niguo onire maundu magikwo na nikio ni wega andu mahikania na andu mahika ngikuo kiugaga ndiakagutea wakini koguo nginya ihiko citu
kwina maundu maria tungikofia mega maria tuonire aciari aitu magika Rather waiyago tutigane namo kwina maundu tungikofia our neighbors mareka maria mega no maria moru tugamacana namo nikyo urugaga cai after uruga cai ugakorwo na gicungi ugekira cai ucio ukaucunga macani matiuma moru no wira wa modo wa thika thaici riu matirabatarikana o maguo ni guteo and so koguo kuri na maundu aciari aku mekaga na nega to nio maguciarire nio makurera makinya nginya hau wakinya no hena maundu urabatara gucunga kaiga mani ndonie na baba witu no nie thiine wa kihiko giakwa matiguka thank you Madam Naomi ndagika o imwe tu kigoya hu kia mwisho ne marriage works kana kihiko ni kiwakaga boundary ciaga kurugwo koguo mundu boundary-ini ciake ndakaingire kihiko-ini atari na boundary cia undu wa mbere na boundary cio kihiko-ini ugaikaraga mukiririkanagia uyu niguo tuugire na toria ngugite hau kabere mutigage weterera kuhoria mwaki muikare uria bengi cikaraga mbeca ciao cikoragwo ina safe handu mwaki utangĩingĩra. Good. Thank you so much. Nindakena muno nĩ ndwa gukorwo na inywe na nĩ njũĩ Ngai atuhe kanya kangi no tugacoka haha. Topic ino nĩ broad muno tuthii na mbere nayo. Nĩ ngatho mwiroreri wa Kameme TV ndacokia ngatho nĩ ndwa gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra hamwe naniĩ niĩ njĩtagwo Wahu wa Kareithi tucemanie mũthenya wa rũciũ ngakwendithĩria hwaĩ-inĩ mwega Ngai njega. Kameme TV muthegi wa rũrĩrĩ. Renewed Molfix is now even more absorbent with double-layered upper surface. Only 20 Kenya shillings, single-piece Molfix at your duka. Hihi wina kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV? Twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya. Na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Our future light on the African sky. In all the kingdoms fall, by the right to the African sky. Great is Nairobi, this is by someone on all the K24 presenting the Good Vibes Festival live in Nairobi, Kenya at the Jamhuri Park.